aya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrakwĩra ona ndirenda kũũria kĩũria niĩ mwenyewe, ndenda we mwĩroreri ũrie kĩũria kwĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu, na ndona ciũria nyingĩ mũno itũmĩtwo na ngomba gũkũria kĩũria mweciria tondũ na ngũkũgeithĩtie. Njoroge ũria Kabogo harĩa Indian Bazaar nĩ Kiambu kwa hĩndĩ he garage ikoragwo hau ta makate no maraingatwo rĩu akenda kũũria atĩrĩrĩ garage iyo rĩ nĩ kwa mũndũ kĩũmbe kana nĩ gwa thirikari? Nĩ gwa thirikari. Hatangĩkorwo he nũndũ thirikari ĩna plan naguo rĩ ĩ ũrĩa marenda gwĩka naho ũgĩteithia mũingĩ, the general good of public, na magĩka ũguo rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa andũ acio mangĩtwarwo, tondũ andũ matingĩikara handũ mĩaka 12 he watho ugaga ũhoro wa advance possession, andũ acio makoretwo me hau ndũngĩthiĩ kũmaruta ũguo. No ĩkorwo thirikari ĩna plan ya gũthiĩ gũcenjia hau na kũhũthĩra mũingĩ ũrĩa mũingĩ benefit makĩria rĩ no gũcarĩria andũ acio harĩa mangĩrutĩra wĩra, tondũ andũ acio me hau nĩ andũ ahũri a wĩra biacara ya ngereci nĩo mathondekagĩra andũ mĩtoka. Rĩu ũngĩmeheria hau rĩ magũthiĩ kũrĩa kĩ? Are you not developing IC na andũ agũthiĩ kũhũra andũ ngeta tondũ matikĩrĩ wĩra mararuta? Nitoke nike kaundu kangĩ ndona ndorio tondu rero muthenya mbenguri ciuriria andu hiragia andu uhoro no rikane we governor wa Kiambu kwari na uhoro wa broti iria ciari cia 30 by 60. Yes, 30 by 60 mundu ni aheirwo title deed na riu ni arerwo ni aroka kurio ni andu a NCA ati riu ndangiheo plan. One hindi yo ni twaikaga mundu uragura hindi yo andu maragura na kugaya migunda matige kugaya tuburo tu tunini thiini wa area iria designated cia town. No mundu wahetwo title mbere yo ni kanjuri ũgũkĩmutunya ũgiria eke na nĩ agũrire hihi agĩthiĩ agĩigarwo ni vengi ũkũmũgiria a develop wĩke atĩa? Na nĩ ũkũririkana handũ hetagwo Juja harĩa Gatundu Road, andũ acio magũrire mũgũnda ũcio hĩndĩ ya County Council of Thika na makĩheo broti yumĩte haya gakinya harĩa square kĩndũ ta mita 4 by mita 7 na mũndũ ũcio ena title kuma hĩndĩ ĩyo tene. Ũgĩcoka mũgire na nĩkĩo twa proposaga hĩndĩ ĩyo thirikari national government na ithuĩ tũgũre mũgũnda ũcio wa Juja tũtue university andũ acio maheo compensation magacarie broti handũ hangĩ tondũ mĩbangĩre ya thirikari rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo planning. Ĩyo mũga plan mĩaka ta 10 special plan ya gwitũ Kiambu rĩ nĩ twekire ithuĩ twaingĩra ũguo kũrĩa tũkoiga gũkũ nĩ designated kwa densely populated areas kũrĩa kũngĩakwo makoroba na indo ta icio, gwĩ kũndũ kũngĩtwo designated agriculture, gwĩ kũndũ kũngĩ industrial. Maũndũ mau magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũndũ akĩgũra na angĩgũra mũgũnda kana thirikari ĩgĩ plan nĩkĩ mũbango wa thirikari, tondũ ũrĩa wonaga kũhana Rũraya rĩ tũgũkĩra rũcinĩ rũmwe kwahana ũguo nĩ ũndũ wa planĩtwo tene. Ũngĩrora kũrĩa bypasses igeretio mũthĩ Kenya rĩ Eastern bypass, Southern bypass na Northern bypass nĩ mĩgũnda ya setirwo tene in the 60s atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakũra Kenya rĩ nĩ gwakorwo na mabara mau. No nĩ ũkuona kĩhinda-inĩ kĩa Moi na ndiraiga Moi nĩ mũru niĩ arohũrũka ũhoro kĩhinda-inĩ gĩake mĩgũnda yakuo nginya bypass icio ciagayo ciothe niĩ ndarĩ ũmwe wa kũgũra broti Runda thĩinĩ wa Runda itekũmenya nĩ bypass. Na nĩkĩo wonire nginya anti corruption makenda gũthiĩ gũthitanga atĩ nĩ ndagũra mũgũnda ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ signature nĩ yao haha handĩkĩtwo by order of the President of the Republic of Kenya we grant so and so. Koguo ĩyo yarĩ abuse of power ya hĩndĩ ĩyo. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩbangĩte kũndũ kũngĩakwo na kũndũ gũtangĩakwo. Nĩ tũrakuona nyũmba ĩramomorirwo haha United States Embassy opposite. Yanjirie atĩa na ĩngĩgakinya hau gũtirĩ mũndũ wonaga? Broti ĩyo nĩ ya mwene ũcio wakaga. Ũhoro wa kuga atĩ ĩ hakuhĩ na American Embassy rĩ nĩ ũcio harĩ niĩ wana tondũ rĩrĩ niĩ nĩ thiĩte Ngeretha na ngona American Embassy harĩ thĩinĩ wa London ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ. Nĩ thiĩte France ngakora harĩa embassy ya America ĩrĩ ĩthiũrũrũkĩirio kaĩ gũkũ kwĩna kĩ? Rĩu ningĩ mũndũ ũcio nĩ angĩagĩririo gwaka akĩambĩrĩria kana atware plan ciake kanjũ ihĩtũkio na heo maũndũ mothe na supervisor hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Kidero. Kaĩ thirikari ĩthiaga na ũrĩa wĩkuo maũndũ marĩa niĩ ndabangĩte magire kũrĩka rĩ nĩ mawaititũ kana Nyoro rĩu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩkia. No ndangĩthiĩ ũguo nĩ Kabogo tondũ niĩ ndiacainire ta Kabogo ndacainire ta governor wa Kiambu
Very good. Oria mugathe Uhuru aracaina maundu kana aratindika maundu mekagwo ni mugathe Kibaki ndangiambiria guka kuambiria kumamora njira cia thondekirwo ni Kibaki ugate ni Mwai wa Kibaki. It is not Mwai Kibaki, it is the president of the Republic of Kenya. Tariu ri andu aingi mena mathina maingi muno mu Kenya ena mathina maingi na ni mathina ringi thirikari ingena tari mathina manini na ni mathina manene muno. Wa mbere andu aingi oga supply indo gwa thirikari mheshimiwa ni tondu nitwara kwina thina wa mbeca iria circulate kwatika ni pending bills no urahurirwo thimu ni munene wa gwa thirikari agakwira atiriri turehere kina no hena muhuri no wathie gukarihwo ri wetu ati ndwahuthirie mutaratara uria wagirire mundu ucio agirire gwikwa atia riu thina uria wiho munene ri ni ati mibagire ya thirikari ya kugura indo ni haphazard gutire mutaratara uria wira ucio agirire ni kurutwo. One, thirikari ndehuthira mbeca tari nacio uguo nita kuga wa budget ciringi 10,000 ndungihuthira 13,000 no ni ugukora counties kana thirikari generally mahuthirite mbeca maita 10 maire budget yetu tare gwitu kia budiraigwa kwena pending bills ya billion 4 na yet billion imwe niyo expenditure ya maundu megie development inya wahuthira igacoka kurihwo ri riu ningire general policy ya kugura na kwendia ri ni first in first out. Muria warehete mbere uria wa supply ire mbere ambi arihwo gutiri gitumi gia gutuma mundu uria woka keri arihwo mbere uria wokire mbere. Taru ni thoni muno kuigwa no ngumania mutheri. Taru he thoni muno kuigwa ati mundu wa supply ire indo hindi yaku Kabogo. Yes. Ati timurihe. Ungirora hindi hitu uria sequence ya marihi yahanaga ni uria ciokire first in first out. Niki kiratuma ona thirikari turore tugakirwo turaingirira Kiambu na ni maragicenjirio utongoria thaa ici ndira kurakiri na mutongoria gwitwo Waititu tondu kwina nyorona tutirete wira wake uria kuruta nginya thirikari kana watwara indo njera kana watwara ku mbeca ni iraikara ingikauma. Riu kiria gigutuma cikare ri ni kwaga mibango tondu mibango ya thirikari assembly ni wehitukagia budget ya thirikari ya mwaka ucio budget yo yahetukio ya mwaka ucio ri mahuthira ma thirikari magiro ni gukorwo me within the boundaries ya mubango ucio wa budget no ni gukora mibango ya ndiri thiini wa hau na hau ni hagiro ni kunyitirwo na ruwa muno aroreti igoti-ini tondu wahuthira mbia utari mwitikirie tondu watho wa kuhuthira mbeca ri ni gwitikirio ni assembly ati mwaka uyu mbeca iria mungihuthira nicio ici katuingire oteti hanini gugithio Meru waingirie triumphantly. Yes. Waingirire ngari yako brandite. Yes. Kabogo na BBI. Kabisa. Koguo wewe mwena wa gusupport BBI. BBI ga support na gaheana woni wako. Ndio he wanjiku uri uratwirorera na bemwe ri ni guthie Meru ri ndathire Meru toni kumecamanio wa wito wa mbere Central Kenya. No kaigwa ndo makiwa ehe oka niki na hinyo oka aretereire tuthondeke ndiretereire muthondeke ni itakiri wa Narok itakiri wa Kitui itakiri wa Mombasa muratanga guthie Mombasa gwika atia mutiuke muikare guku gwitu muhe andu uhoro wa BBI guku gwitu mucemanio woka guku ri andu a Central no magikuo mekuo na nikio ni ndathire kundu kuriku no ni gukora tugikinya ku tukinyangitwo gukinyangwo kuri aria mabangitwo nio mekwaria tondu marenda kuga uria hihi matumitwo makoige nie woni wakwa thiini wa BBI ni gu support BBI na bemwe ni undu wa one man one vote uguo ni kuga atia ni kuga ati kura cigikio bunge cia guthondeka budget kana cia guthondeka watho kana policy cia thirikari mubunge wa Ruiru ena kura 100,000 matatu aikia kura icio ni share 100,000 mubunge wa Ijara ogwitwo Duale ena kura 40,000 aikia kura bunge imwe ni share 100,000 hindi o hau gutiri hindi ithu tugate tondu we are lucky we have the numbers ithui agikuyu twina namba milioni 8 out of 47 tukiri milioni 8 ugitana constituency iria twina cio ithui tugitikirio gwikia kura bunge na share ona gitikiu kiracario gia prime minister tugakionera ku tondu ni ithui twina kura na ni kuratuika atiri kura andu ngi marona ta BBI ndikira tutikire turamenya niki kiho ni andu mathie matware mawoni mao na kira mangiendekithia andu ni Akenya ti aria marevanga tani ukora karaini ni kau handu mevangite uyu wevangite ikarite hau hindi ciothe gwathio mucemanio kana Meru kana ku arenda guikarania haha he Raila ni mubango uri kumena guo matubangeirie atia
maratubangira turia mekwa claim hau na uria kwario hau niguo gatuika taru ho niho haroria atiriri one ni ndire horo na ndowegie atumia na arume uria wira kugayo no ni njugaga equality is important mawira makwandikwo ona magigo tuhene 50% atumia na 50% arume including youth na andu akuru including youth airitu na atumia tuherwo wira wa kwandikwo ugayanio na koni 50% no wira wa guthurwo matige gutwira ati president arugama haha mudurume deputy no eyo ne clandestine we jera ya gucaria wira na kwihithania election is an election niguo kantigo na ni kuri marugamite wa iguru ni arugamite ngiro ni arugamite na magathurwo mathakarwa mana thurwo koguo ite cia gucaria guthurwo ri matige muingi wirutire again andu aria mathuranaga aingi 52% ni atumia ogikorwo ni wenda gite gia president na me mutumia ri you have a chance of 52 ninge hena kimithi kingi kirareho ha BBI ni ati ite ciagayo Mudavadi heo gite Kalonzo heo gite Wetangula heo gite Raila heo gite bururi ni kuhorera reke gwire eyo ni myth ni muhuhu ni myth ni ke believe gitari kiama todo Mudavadi heo gite ni kia heo Luyas acha aheo Kalonzo aheo gite ni kia heo Ikamba niki giki andu moigaga hihi mundu witu na thiaria ariage wiki ainukageria mutumia na ciana gutire hindi hwaini uguthie Central Kenya umuthi ukore he handu Uhuru atwarire ngima hwaini ati mutikurarira tondu president ni mugikuyu twagirwo ni kuheo equal opportunities na tuheo environment egituma ithue tuthereme na guhura biashara he kindu kikirendekire leo ningi andu acio the mona itire my friend ri andu othe me thirikari ikarorwo nu nuranyita taru bururi nduhana wega thirikari na opposition taru gutire opposition no na nikirona gukiigira ndege haha gutire mundu ranegena riu matigira president maundu mothe ri macoke ma blame president gwathukari minister wa transport niki arekaga ndege kiigiria andu 239 na warora news ine China wiki no maraigire gutire mundu okuma bururi wena coronavirus maragweta Italy maragweta Iran maragweta mabũrũri maria already kwena coronavirus gutire mundu ungitonya China atagerete quarantine na China nikuo murimu rekire atia uroimire no ni maroiga one mekuhota ku control na ni mahotete makahura dawa tukuna muthenya na ndege na drone na ndu na makoiga riu kuma umuthi gutire mundu riingiraga mabũrũri maria twatwarire murimu gutire mundu riingiraga no ithui haha tugetikiria maingire na tukamera thie muge quarantine what the hell you know urucio ni horo mwitu muno tareke tuki horo wa riri hena kindu kikirendekithio thiini wa BBI kigie third tier government ati ni gukona regional governors ati gukona riri no sometimes ni ndeciragia ta tutari mitwe mega ni urona uria bururi ugire thina wa mbeca niguo ni urona county governments uria cina mathina riu kiri giki wathi guthondeka another tie niguo mucarira ni uria mekena kana tawiro cio rutwo ngwire cararuku ti ati tondu Akenya ni marenda uguo ni tondu andu aria maratengeria BBI ni marenda you know mugathe athire agishake Uhuru agishake Raila guoko na akimera reke ituiguane na tuthondeke bururi na agikara kando andu maruta wira uriku no matigirwo ri mena mibango engeriu yao ya guthondeka uria nyamu ino mangime support na tundu turia marenda na njuri andu aitu atiriri ni ha mari maraigwa mathi Raila akaria uhoro wa one man one vote ni ha ithu no ithu turaria na tutikana nigekirwo handu hariku Ranyita. Koguo andu matige ku blame president dali BBI ni haha gatagati. Ni ithuĩ twikuo. Ithuĩ ni tware mateta maitu na tuge ora turenda. Mwathie kuongerera aria mararitaya governor giti gya gwika atia kia region. We are supposed to be devolving further. No ri wabi kurehe iguru wa governor hagie na governor ungi wakorora governor ta why? Nigutia Gambia. Haya. Hena kiria kingi. Nigere makachieve 30 development 70 recurrent makachieve nake maberia kuongerera mishara. Niranyita. Hatiri mundu ndiraigwa kiuga mishara ya bugere ikateirwo thiini wa BBI. Ndaigwa mundu andu abuda makiuga atiriri thiini wa BBI gwikirwo uhoro wa ithinjiro cia buda. Let me tell the general public.
nĩ wega gwĩciria ũguo no mau nĩ mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo kũndũ kũrĩkũ kũrĩa bunge katiba ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mawatho mothe. It is a general framework understanding here the governed and the governors relationship ĩyo rĩ nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo katiba-inĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe tũthondekere bunge one man one vote twathiĩ kuo ithuĩ aingĩ acio mararĩ mabunda na ithuĩ tũrarĩ makahũa nĩ tũgathiĩ gwĩkĩra mikakati kũrĩa tondũ kura ya mũmbunge ũrĩa wĩna andũ aingĩ ĩgatarwo kũringana na andũ aingĩ. Nĩ ũranyita? Nĩ wega ndakũnyita wega mũno. Tareke tũke gũkũ Nairobi. Nairobi rĩ he mahinya mamwe ma gavana Sonko mareheririo marao nĩ thirikari nene. Ndiĩ woni waku ngiuga atĩa? Ndĩroiga atĩrĩrĩ ti atĩ that is the best. But given the circumstances uria kurahana uria kurahana gutiri turathia na mbere Sonko ni agirio ni guthi wabici kuria aikarite kuria guku ma minister matire kuo andu ni manegenire plan cia itirahitukio ni manegenire uhoro wa giko ni manegenire uhoro wa maundu maingi ngucanio yothe ri gutiri kundu iratwaraga andu a Nairobi kana ni ligo kana tirigo in my mind eyo ni orari kinya ria mbere ya kuga mutiguthi na mbere na gutuma andu a Nairobi masafe ni undu wa mathina maria mwinamo ni uranyita ni mangia forcire Sonko o mbere gwikira deputy governor ndekerirwo ho riu tondu ndari ho no ndari ho ri wiro kurutu atia governor ngũria kĩũria kĩngĩ ndona ndorio koguo hatirĩ mahĩtia marĩa marekirwo nĩ manini gũkĩra thĩna ũrĩa ũronekaga rĩu thirikari no nene nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mikakati ya kũhota gũtũma andũ a Nairobi maheo services no nao matigagĩciria gaka nĩ kahinda ga gwĩka atĩa ga kwambĩrĩria kuoya devolution na kuoya thirikari ciothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mikakati narua ya gũcokia thirikari ya kaunti ya Nairobi. We mũndũ wĩtĩkanĩtie na ũhoro wa thirikari cia matũra mũno devolution nĩ arĩ ũhoro mũno tondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ mekĩkĩte the last 7 years matarĩ mekĩka kuma hĩndĩ ya ũbeberu nĩ wonire thibitari citũ twari ũhoro wa Kiambu ũrĩa twacikũrĩre ihana hĩndĩ ya Kanjũrĩ na ũrĩa ithuĩ twacitigĩre ihana rĩ niĩ ngiuma mwana wakwa nĩ angĩathire thibitari Kiambu tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Kiambu nginya ndawa kĩndũ gĩtarĩ kĩoneka thibitari cia thirikari ũrathiĩ ũkahũrwo scanner thirikari thibitari ya thirikari ũkarĩha ngiri 7 wathiaga Kanu ũkarĩha ngiri 28. Is that not really a miracle? Maũndũ mau korwo nĩ marutwo na njĩra ya mũthemba ũcio rĩ mũingĩ nĩ ũkũ-benefit tondũ mbeca ciĩ gĩcagi na andũ matige gũtwĩra atĩrĩrĩ itige gũtumwo gĩcagi tondũ nĩ kũiywo nĩ twĩkĩre mikakati ya kũgiria kũiywo na ũrĩa waiya agateng'erio naruo mũno na nĩho ũraigua andũ makenegena atĩ hatirĩ justice ya itonga ya thĩini na itonga itihanaine tondũ gĩtonga gĩatwarwo igoti-inĩ ekũheo bodi kana bail atũre aciraga no mũici wa ngũkũ aingĩra igoti-inĩ Jumatatũ agatwĩrwo mũthenya wa kana nĩ ũkũririkana mũndũ ũranyitirwo na Ikuru agĩthĩnja tũnyau anyitirwo Tuesday Thursday akĩohwo ũngĩ aranyitwo na gĩtarara nyoka araguthũkio igoti-inĩ thutha thikũ 2 nĩ muohe milioni ona ndaigua nĩ mũgathe ũrarĩhire milioni president aramũrĩhire faini ĩyo atĩrĩrĩ ngũria gĩkĩ nĩ kĩũria ngwenda ũcokie tũgĩcokereria ndenda gũkũria gĩkĩ nĩ wona gĩtarũ gĩa Mount Kenya takirabatara mũndũ gũkua mũthigi kuma gwĩ president ũngĩrwo woe no woe no ndingĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra nĩ mũingĩ nĩguo ngiuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ithuĩ tũrona tũngĩrũmĩrĩra atũteithie nĩ ũyũ mangĩkwĩra no yes of course na ũhoro ũcio ndũheanagwo nĩ kuoywo woyagwo no ndũoyagwo na njĩra ĩrĩa ndĩrona haha BBI mebangĩte atĩ gũkinyanga andũ we ndũkarie ndũkaiguo ta rĩu nĩ ona kũgwetwo Meru ndiagwetirwo ndacokire kũgwetwo nĩ Raila andũ maimĩte magathiĩ na nĩ ũkũigua andũ magĩthondeka fununu Kabogo ararĩ ũmwe wa gũtũma andũ ndĩratũma moime njĩke atĩa na nĩ brandire ngari ciakwa ciothe nĩ ndĩ brandire biũ niĩ nĩ ndĩrenda BBI na ngoiga ngari-inĩ icio ndĩrenda one man one vote no nĩ gũkora hena andũ metagwo gerrymanderings me haha ũguo very busy magĩhota gũthondeka ta rĩu na tigwĩcokia rĩ Kiambu it is the most highly populated county thĩinĩ wa Central Kenya nĩ horo hena gaja hau nĩ horo ama rĩu gũthiĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wa Kiambu tiga governor ũngĩaria mũcemanio wa BBI Central nĩ kuga atĩ ũcoke wĩkĩre andũ ana a Mũrang'a wĩkĩre a Nyeri mũrenda gũtwĩra atĩa atĩ matirĩ na bata na kura cia Kiambu tũtigũkĩbanga ithuĩ ta andũ a Kiambu
mwega muno nituracokereria thiini wa studio twina gavana wa mbere wa county ya Kiambu ugwitwo Mheshimiwa Kabogo na turariria maundu maingi muno megie uhoro wa uria bururi uhana no tongoria urathi na mbere ciuria ciaku ndathi na mbere na guciamukira namba itu SMS ni 2248 ngicokereria ni guthoma nginya iria cia Facebook live haria maraturora kugerera Facebook nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.